Ĩĩ, tũgĩcokereria na ngĩrĩkia tondũ tũgũthiĩ ta tũrathiĩ tũgĩtirihaga evolution ya ũrĩa andũ maragĩthiĩ, ũgakora rĩu kwĩna nguo itarekĩrwo, ũkona andũ mathiĩte no andũ aya matirĩ na nguo. Nĩ ũmaramari ka nĩ evolution ya ũrĩa andũ marathiĩ na mbere? Tondũ ta rĩu ona ũngĩthiĩ nginya ona ciama cia atumia kanitha-inĩ, nĩ wacimenya, ndigũtinda ngĩgweta kanitha, ũkona ti ta ũrĩa atumia arĩa marĩ a tene mekĩraga nguo irahutia haha, ũkona nĩ design, atĩ andũ nĩ ta marenda mũno mũno either ndiũĩ kana nĩ westernization kana nĩ kĩ, kana nĩ ũremi oro ũguo. Rĩu ũhoro wa mwĩhumbĩre rĩ, reke njuge o ũrĩa njugire wanjagia haha. Koguo rĩ, rĩrĩa ũtuire kwĩ nguo ũtegwĩkĩra, ĩ ndĩrakiuga nĩ ici rĩngĩ cia thĩinĩ tondũ rĩu kwĩ airĩtu magĩkinyĩte nguo cia thĩinĩ mũndũ akaiga ĩgũthiĩ ũguo rĩ, tokorwo hake nĩ arakĩmenya wega rĩngĩ ekĩrĩte nguo ndaihu kana akĩigua rĩngĩ nguo ya thĩinĩ nĩ ĩramũnyita agakĩona rĩu ndegũgĩkĩra. No ndireke ndigwĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ westernization, reke njuge atĩ nĩ rĩngĩ mũndũ gwĩtuĩra. It's a choice. Tondũ rĩu nĩwamenya ona wathiĩ taũni rĩ wega, rĩu wega harĩa harĩ nĩ atĩ wĩ taũni ndũngĩmenya wĩkĩrĩte kana ũtekĩrĩte. Na ningĩ gũgĩcoka gũgĩũka ũhoro wa gũkorwo atĩ rĩu atumia matirenda gwĩkĩra nguo, ũgekĩra nguo nĩ ĩkũnyitire mũno no nĩ ĩrecora nguo ya thĩinĩ. Koguo rĩu ningĩ hau maroneka nĩ mahĩtia. Mũndũ athiĩ kũgũra rĩngĩ nguo ya thĩinĩ nĩ ĩmũnyitire biũ, koguo agakorwo na raini. Ũrokĩra kũmwĩra ĩno ndĩcoraga ĩno nĩ njĩkĩre. Ĩyo nĩ ngũkwĩra, nĩ ngũkwĩra rĩu ĩno rĩ nĩ ĩrecora mũno. Kana mũnyitĩre wa nguo ĩno rĩ ti size yaku rĩu tũgũthiĩ na the next size nĩyo tũkũgũra. Yes, mau nĩ mawĩra makwa. Nguo nĩ irĩ goro? Ah, gũkũringana. Well, a good dress. A good dress. Ya gũgĩthiĩ Sunday. Ya Sunday. Reke tũmĩhe rĩu ũtegũ compromise na quality rĩ, tuge nĩ kĩndũ gĩthaka rĩ, tuge kuma 5,000 2,000 hau nĩ ũkuona kanyamũ gathaka kana gũgĩthiĩ na igũrũ. Ĩ karatũ? Ĩĩ kĩratũ nĩ ũkuona, rĩu kĩratũ kwanja mũno reke njuge haha ndirahũrĩra andũ a mũtumba no kĩratũ okorwo ũragũra kĩa kĩraihu hatirĩ bata wa kũgũra kĩratũ kĩa mũtumba tondũ kĩratũ kĩu nĩ gĩkĩre nĩ mũndũ ũngĩ mbere na aga shape magũrũ maitũ matihanaine. Okorwo thiaga ũũ rĩ nawe ũthiaga ũũ rĩ, nĩ wona gũtirĩ hĩndĩ Kũrĩ andũ mathiaga hembo, mathiaga marutĩte magũrũ na kũrĩ angĩ macoketie na thutha, kũrĩ angĩ nao matangĩhĩta mbũkũ, koguo rĩu hihi itende citihanaine. Na nĩkĩo ũkoraga rĩmwe ona airĩtu makĩgiĩka tondũ wathire ũkĩgũra kĩratũ kĩa mũtumba na kĩratũ kĩu gĩekĩragwo ũũ nawe ũrenda gũgĩkĩra ũũ rĩu mũkaremanwo. Koguo rĩu kĩratũ Ũrenda niĩ njugaga kũ-demystify kĩerũ. kuga atĩ nguo itirĩ na goro mũno. Ti mũno, reke Tondũ njuge hena ti mũno. ũngĩrora haha wahota kuona kana nĩ thuti kana nĩ nguo cia atumia ũkona nĩ cia 2,000 nginya 2,500. Ĩĩ. Ningĩ rĩ, kwĩhumba rĩ ũrĩa njugire rĩ, ta rĩu andũ ũgũthiĩ mũtumba kũgũra nguo, ĩ ici ciĩtagwo kamera, ndiũĩ kana nĩ ũciũĩ kamera. Nĩ ũgũthiĩ ũkore rĩngĩ tũtopu tũthaka mũno ta rĩu he handũ njũĩ twendagio twa 300, tũtopu twa airĩtu, topu njega, Ũrenda gathaka. kuga ringanisha? Ringanisha nĩ? Ndũĩ wakora gaka nĩ gakamera nĩ gathaka mũno no ndũĩ gatirĩ na mũbuto, gatirĩ na thikati, rĩu to nginya ũrĩgĩthiĩ handũ hangĩ ũgerie gũkĩringanisha. Ĩĩ, no rĩu nĩ wakĩona rĩu harĩ andũ aya anini rĩ, ĩyo ũcio ti ũhoro mũnene tondũ rĩu ningĩ matirenda gwĩkĩra mathuti mũno. Athuri aya nĩo magĩtigĩirwo thuti tondũ ĩyo noyo style yanyu. Ĩĩ, no rĩu aya angĩ rĩ, ta rĩu tũngĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ Mombatha rĩ, no nginya twĩke ringanisha, no nginya ngũgũrĩre gatopu ngũrani na kĩnyatha harĩa ngũgũra. No igakorwo rĩu nĩ ira match, marangi mau nĩ maratwarana na karatũ karĩa rĩu tũgũkĩgũra. Oh. Yes. No tũrĩgĩgweta hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu rĩ, harĩ mbeũ njĩthĩ na mũno mũno harĩ maũndũ maya tũgwetire atĩ we wĩna interest yaku ya ng'ombe, kwĩna angĩ mena interest cia maũndũ maingĩ, niĩ ndĩ mũrĩmi wa mĩtĩ. Megwĩka mekũruta information kũ? Tondũ ngirigaca andũ aingĩ ũngĩrora courses nyingĩ iria ireherio thĩinĩ wa universities nĩ cia ngirigaca nyingĩ. Imwe ũgakora university imwe nĩ ciana itiroya nĩ tondũ wa kũrora ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ ũhũrĩtwo mũno policies cigakorwo itarĩ njega. Challenges imwe irerwo nĩ atĩ nĩ external, kana nĩ matumbĩ, kana nĩ iria, kana nĩ, tondũ mũndũ nĩ egũtonya no ona atonya rĩ, end product nĩ umithio. Ũkĩrora policies cia thirikari tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, nĩ iraguna mũrĩmi? Atĩ rĩu no ũikare haha wĩre mũndũ mwĩthĩ roka ũrĩme? Nĩ iramũguna. Policies ciĩho, kĩrĩa gĩtarĩ ho rĩ, Nĩ arĩa kũhinga mũberethi ũrĩa. Ta rĩu, for example, iria rĩu rĩrauma Uganda rĩ, ĩ hatirĩ harĩa rĩgeraga? Ĩ rĩtirĩ process rĩgeraga? No gwĩ policies. Korwo Koguo nĩ by, Korwo nĩ by design. Yeah. Korwo ithuothe o mũndũ harĩa arĩ wĩra-inĩ wake arũgama na arute wĩra kũringana na policies iria ci set aside by the government, auge atĩ ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtĩkĩria iria rĩkiuma Uganda rĩrĩa gũkũ Kenya twĩna excess. Tũgĩkũra rĩ, hena mũndũ wetagwo AI. Anacera gwaku wa kaunti ya Kiambu? Wa kaunti ya Kiambu? Arĩoka gwaku? AI rĩu rĩ, AI ũrĩkũ? AI nĩ okaga wa kũ inseminate ng'ombe. Tiga ũrĩa wĩtaga, ndauga mũndũ ũrarĩhwo nĩ kaunti. Tene kwarĩ na Oh, extension officers ũrĩa marĩ kuo. Gwĩkĩte thaa ici. Ĩ, harĩ na andũ mokaga na kama na tũsuzuki twarĩ tũnini, acio marĩ a kũhe ndume. Harĩ ũngĩ wokaga agatindania na inyuĩ akĩmũruta ũhoro wĩgiĩ kũrĩma. Ona nĩaceraga nginya cukuru gwitũ nĩ ũndũ wa 4K club. Wathomire ĩno, nĩ wathoma kana wakora 4K club we? Ndiamĩkorire, no sawa. So, ndamĩiguire. ndagũkwĩra yarĩ kuo. Andũ acio ĩ, tondũ tũrerwo atĩ kwĩna devolution ya ya ngirigaca. Agriculture ya We gwaku ta mũrĩmi rĩ, wanaigua atĩ kwĩna abithaa wa kaunti wa ngirigaca arokĩte gwakwa ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi kana ũhoro wa wa wĩra kũhe wa mahiũ? Guidance ũrĩa gwĩkĩte rĩ, population Nĩ mokaga? Population nĩ yakũrire na o ũguo rĩ, arĩmi makaingĩha na abisa ya thirikari rĩ, namba no ĩrĩa. Ta rĩu ratio ya ofisa ũmwe wa thirikari rĩ to serve farmers nĩ 1 against 3500 farmers. Ta njĩra onawe wĩ officer nĩ ũkũhota. Rĩu ũrĩa thirikari ĩroka rĩ, nĩ kuoya these systems iria iramateithia ũyũ ũmwe rĩ, akahota gũkinyĩra andũ 3000 o gũtũmĩra thimũ. Ĩĩ. Thank you, thank you. Rĩu to nginyagia ũke. Atĩ Joel Mũirũ rĩ, reke tu assume nĩ ndĩrenda gũgathiĩ December, rĩu nĩ January, o ũrĩa tũrera andũ magagĩthimwo kana nĩ cukari, kana nĩ thakame, kana nĩ kĩ, kana nĩ prostate, batiĩ kũbanga atĩa atĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ngũ save kĩndũ gĩkandeithia gũthiĩ holiday? Ndiũĩ kana nĩ wanyita kĩũria kĩu, atĩ kũringana na destinations no batiĩ kwaria na inyuĩ ningĩ atĩ ndĩrenda rĩu toguo ndakwĩra gũthiĩ ũũ kana Mombatha kana o kũrĩa ndĩthiĩ, batiĩ gũcokanĩria mbeca icio atĩa na mĩkawa ĩ goro? Kwa mũhiano, no ũtwĩre tentative, Mombatha mĩkawa ĩkinyagio ũũ, Naivasha ĩkinyagio ũũ, ĩ destinations iria andũ makĩgwetaga, wakorwo nĩ Dubai mĩkawa ĩrakinyio ũũ. Wa mbere nĩ gũkũringana na means of transport iria ũrathiĩ nacio, tondũ warora okorwo nĩ ndege, ndege ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ ũngĩ book tene, bei ĩkoragwo ĩ thĩ. No mũno mũno ũngĩ angĩkorwo nĩ hoteli, hoteli rĩmwe nĩ ũkoraga ĩ already maheanĩte rate yao o gatene. Koguo ha hoteli ndũngĩkorwo ũgĩ-save mũno. No rĩu wega nĩ atĩ wega wa kũbanga thabarĩ yaku tene nĩ atĩ nĩ ũkũhota kũrĩha mbeca ciaku kahora kahora kahora, nĩgetha by the time December ĩrakinya nĩ ũgũkorwo probably ũrĩkĩtie. Wenda kuga akorwo nĩ ndege ngarĩha, wakorwo nĩ mũkawa ngarĩha? Ĩhĩ, twĩkaga atĩrĩrĩ, tondũ ta rĩu ithuĩ nĩ tũkoragwo tũhetwo rate ciothe cia nginya December rĩ, na ningĩ nĩ tũgũkorwo no nĩ tũheagwo rate ciothe cia ndege rĩ, nĩ tũ no kana ndege SGR, okorwo nĩ mĩgithi nĩ tũkũmenya nĩ mbeca cigana. Taniĩ ngari. Wakĩngua na mbogi ndũgũgĩthĩnia mũno. Nĩ gũkũringana na kĩrĩa mũndũ arenda gũthiĩ nakĩo. Kana ũrenda kĩrĩa gũthiĩ ũkĩonagĩra. Exactly. Rĩu nĩ tũ nĩ wega mũndũ akorwo akĩbanga o gatene, nĩgetha ũgakorwo ũkĩrĩha o kahora o kahora. Mĩkawa Mombatha nĩ ĩrĩ goro? We ndĩrauga kũndũ ũgũkĩiywo thimũ. Ndauga Mĩkawa ĩkoragwo ĩ tofauti, na kwĩ mĩkawa ya mbeca tofauti, tondũ nĩ kũringana maratarget andũ arĩkũ, na ningĩ gũkũringana na mũhuko waku harĩa ũkwĩkinyĩra. Yes. Ta rĩu ndege thaa ici, season ĩrĩa ĩtarĩ goro, ndege gũthiĩ Mombatha nĩ ta mbia cigana? Ningĩ nĩ gũkũringana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciĩ thukuru mũno nĩ ũkoraga, I mean, ciĩ mĩciĩ, nĩ ũkoraga ndege ciĩna goro mũno. Na o ta ũrĩa ndauga, ũbukĩte ndege yaku, tũkũbukĩire ndege yaku tene, ĩkoragwo ĩ raithi. Yes. Thengiũ mũno. Kiugo kĩa mũico tũkiuga ũhoro, mũthuri ti Joel Mũirũrĩ. Ngĩenda kuga atĩ Ũgendi nĩ ũndũ mũhũthũ ũngĩbanga tene na wĩ cama tondũ ĩkoragwo ĩkoragwo ũgĩ celebrate matunda ma wĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩ. Mũndũ no acere wiki kana no Nĩ nginya ũgũcera ũkorwo wĩna wĩ mũndũ wike, nĩ kana ũgũcera family? wĩ wike, nĩ ũgũcera wĩ wike. O handũ gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ, to mũhaka atĩ ũkorwo wĩna mũndũ, no ũthiĩ wĩ wike. Okay. Yes. Asante. Thank you. Kiugo kĩa mũico kũrĩ mbeũ njĩthĩ na ũhoro wa ũrĩmi, Jemaima Wanjikũ. Ũrĩmi wĩna mbia na no nginyagia ũkorwo with a lot of patience, weterere, ti ũingĩre wĩcirie atĩ ũkwambia gũkama ũmũthĩ ũkarĩhwo nĩ cooperative yaku rũciũ, aca. Nĩ ũke wĩtĩkĩre tũkũre hamwe o kahora o kahora na wĩna maciaro. Thank you. Thank you. Na Angelina Njeri, kiugo kĩa mũico kũrĩ ũhoro wĩgiĩ evolution ya mĩkĩrĩre. Wa mbere reke njuge, njĩre atumia twĩhumbe kũringana na mwĩrĩ waku ũrĩa ũmbĩtwo, ndũgakorwo ũgĩkobia mũndũ ũngĩ. Na ngacoka ngatũma andũ harĩa page-inĩ yakwa Elevate Image, tondũ hau nĩ heanaga advice, ngakĩmũtarĩria ngamwĩra kĩrĩa ũngĩkĩra kana gĩtũmi gĩa kũgũra gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩ gĩkwagĩrĩra. Na ngacoka ngaiga mbeũ njĩthĩ, ndigwĩciria mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akiuga rĩngĩ gũtirĩ na wĩra, ũkĩra wĩke ũrĩa ũngĩhota. Kĩrĩa Ngai akũhete ona ũkorwo ũrona karĩ kĩheo andũ mataranyita nĩkĩ, ruta wĩra ũcio, Ngai nĩ egũkũrathimĩra hau na ndũgagĩkue ngoro. He mũndũ ũno nyumaga thutha wĩtagwo Steve Harvey. Yes. Ngĩrora athuri acio ndĩrona nĩ mararera materu. Ĩyo nĩ fashion. No fashion, no style. Kũrekereria nderu. Fashion rĩ, fashion nĩ kĩrĩa gĩũkaga gĩkahĩtũka. Style nĩ kĩrĩa ũtigagwo nakĩo we. Rĩu ona tũngĩheo blazer ĩno yaku rĩ, ũguo mĩkĩrĩte tokorwo tiguo ingĩmĩkĩra. No njoe blazer ĩno, ndĩmĩohe mũcibi haha gatagatĩ ũguo na hinge kĩbungo na ĩtuĩke dress. Nginya kwĩhotora ũguo nyonaga no style. Ĩni, tondũ rĩu no tũheo ithuothe haha kĩndũ kĩmwe, no ũrĩa tũgũgĩkĩra ĩyo nĩyo style ya mũndũ. Okay. Yes. Thank you mũno, ndacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩtirĩha mũthenya wa Monday nĩ tũgakorwo twĩna Michael Njenga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ũhoro ĩno ya kĩmũrĩ. Rĩu no ndagĩgĩtindĩka harĩa ndakĩhota mũthenya wa ũmũthĩ, na tuma na Angelina Njeri za wa gũteithĩrĩria ũhoro wa kwĩbanga na branding, tuma na mũrĩmi Jemaima Wanjikũ Digicow, na ningĩ tuma na Joel Mũirũrĩ akĩndiru na ũhoro wĩgiĩ tours thĩinĩ wa online. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa radio ĩno mũkorwo mwena wa Ndari wa Mũturi mena ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, na tũkũhingũrĩte na kiugo kĩa mwathani, na ndiũĩ kana Moca nĩ ũkĩonire rwĩmbo rwakwa, akorwo nĩ rũkĩagire, Isaiah 43 18 na 19, na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa ingĩgũtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Isaiah 43 kamũhari ka 18 na 19 roiga, mwathani arakiuga atĩrĩrĩ, tiga kũririkana o maũndũ marĩa mekĩkire tene, ona kana gwĩciria marĩa marĩ kuo tene. Eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ngwĩka, ona nĩ ũkũhota kuona. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũthondeka barabara ĩtuĩkanĩrie kũu werũ-inĩ na ndũme njũĩ igĩe kuo. Mũthenya wa Sunday tũgakorwo nawe thĩinĩ wa Kĩng'ang'a University, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ economy, ũguo tũrerwo atĩ IMF rĩkĩtie scorecard kuga nuthu ya projects iria twĩ nacio nĩ irĩkĩtie kũrũgama. Tũrerwo economy ĩrakũra na 5.9%, nĩ makana tima, o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa president araugire matandatũ harĩ ũhoro wa kwarahũra economy ya bũrũri ũyũ. Mũgĩe na mũthenya mwega na wikendi njega, na harĩ arĩa makĩnyuaga ũnyue iria na maĩ. Mũgĩe na mũthenya mwega.